Nyumba ino iria irathiaga na mbere na gwakwo imomokire kiroko kia umuthi mathaa-ini ma thaa 1:30 cia kiroko itũra-ini ria Kabuku Limuru na gucũngĩrĩria hathara nene kuri aria marigainie. Kuringana na aikari maiguire mururumo munene na makiuma kurora niki makora ni nyumba ino ikumomokaga kuria metharire no gutire mundu ona umwe ogurarire tiga micii yao ithukangirio ni mahiga na koroga iria imomokire nyumba iciao. Nduma nyumba gwakwa guthi kugira ciana mugate haria o ndu riga kamugate metha-ini ona ngua rori iroka riu nie ngithie kurora murongo-ini wakwa korona nyumba yukite ing'ethere nyumba gwakwa o hindi yo yothe yaitĩka thĩ ndĩmĩroreire na maitho makwa thaa 1:30. Aikari aya maugite ati marekwa mwaka uyu uria ni wa ngorofa 4 umomokire ni uritu wa matangi ma maĩ maria mauma iguru wa nyumba iyo na mbura nene iria ithiĩte na mbere na kura. Ni tari matangi mau ni tari mo hihi uritu ucio tari guo hihi ukoretwo hihi tukiuga ringi ni matangi manene muno marari iguru riu ni kuonania ni tari uritu ucio ucambambicire tukiona tondu ni matangi maritu na ona ngwiciria he mangi makunike tondu tutiramona mothe guku. Ona gutuika aria marugamirire miako kaunti-ini ya Kiambu ni mekirite kimenyithia gia kurugamia mwaka uyu muingi ni uritie mwene nyumba ino kumomora mwena uria utigarite urugamite makiuga ni ugwati munene umakureire maitho. Turahoya contractor ka mwene atwitikirie eherio ni undu wa neighbors aria me hakuhi nayo tondu hena nyumba ci mwena uyu uria na mwena uria ungi uguo no imuke ndagika yothe uguo turahoya na weherio ambirie gwaka weru. Oho ni morĩtie aria mathũrimaga waki wa nyumba kaunti-ini ya Kiambu gutigagirira miako yothe giakwo ni athũrimo uria kwagiriire niguo kugiririria mitino ta ino kuhanika. Twi save no twende urori makiria woguo mararora turi na mainjinia guku tuna planners guku na turamoria magererie kurora muno ona hihi nyumba ĩgĩthiĩ na mbere magoka kurora nigetha tau korwo marokite ni mangironi hihi maĩ mau ni marituka ni mekurehe thina. Uyu ni mutino wa keri kuhanika ica ikuhi ari mutino ta uyu ukiyumiria mwena wa Rwaka. Handu-ini ya Kameme TV Kabuku Limuru kaunti-ini ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.